Siku ya likizo. Raila Odinga kuria rumeri yake ukeyumiria Jumamothi ukwakira president arenda wira wa thirikari. Ojoria kuuga ati nimakahingura biashara ciao Jumatatu no makoria atongoria maranĩrie. Aikaria ya tamarauga ekinae marathamĩire kwa magĩtetia kũragwo kwa mũndũ ũmwe. Atongoria amwe a Kiambu nĩ mararegana angĩ magĩtĩkĩra gwakwo kwa demu ya Ndarugũ ya kerĩ. Negatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inoro TV ciharite wega thaa ira tumane mathaa maukumenyithia maria tukuhariririe mutauri witu na njira ya ciko no wagare wa macareni njitagwo Ken Wakora. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ugĩte ndari na fatana kuheo wĩra nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kĩrĩa we arenda nĩ mogarũrũku matabanio thirikari-inĩ na thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ thĩ. Akĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Mase wa Mũrithi, Raila Odinga ahinyĩrĩirie arũmĩrĩri ake gũkeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa Jumatatũ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũbangĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ ya Nairobi. Gakunyita ugeni umwiroreri wa Inoro TV tugikwamukira imwe kwa imwe kuma cikaro cia mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni gutwarĩria meri matatu megie utongoria wa bururi na mbere makiria ni wegie mururungano uria ubangĩtwo gutabanio muthenya wa Jumatatu. Karibu sana Mheshimiwa Raila Odinga katika runinga ya Inoro TV. Na kwanza kabisa tungependa na kuanza na lengo la maandamano ya siku ya Jumatatu. Sisi hatukutaka mambo ya maandamano. Sisi tulikuwa tumeuliza serikali na tukawapatia siku 14 ili waangalie mambo matatu. Kwanza tuliwaambia kwamba gharama ya maisha imepanda sana kwa Wakenya. Bei ya bidhaa muhimu zote zimepanda. Wakenya wanateseka. Chakula iko kali bei yake. Bei ya mafuta, hata petroli, hata dizeli, bei ya sukari, bei ya stima, hata karo ya shule zote zimepanda. Maya no gatagati-inĩ ka maũndũ mathatu marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩkĩbinyĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza gũkinyanĩria. Raila Odinga akiuga matacũkĩtie ikinya rĩa mũrũrũngano kuona mageria mao ma kwaranĩria na President William Ruto makoretwo makĩringa ithiga. Amesema hataki kuonana na mimi. Manake anadhani mimi nataka mambo ya handshake. Sasa itakuwa ni aibu sana mimi kwenda kupiga magoti chini kwa Bwana Ruto. Mimi nataka handshake. Sitaki handshake. Sitaki mambo ya handshake. Raila ogete mirurungano ya Jumatatu tariki 20 igatabanio mene itiganite ya bururi na njira ya thayu oguko akibe mukana ale mari na ithugunda ria kwagagia muingi. Lakini nataka kuambia Wakenya wote wasiwe na hali ya wasiwasi. Siku hiyo tumetangaza itakuwa ni siku ya likizo kwa Wakenya wote. Tunataka Wakenya wote wafanye kazi waje pamoja. Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua uliokoretwo mubari-inĩ wa mbere kuria muingi utetere iboto ciao ugite ni kiba kuona kuri na andu matari na gia kuria na thirikari no irathondekera atongoria iturua. Na mwito witu Jumatatu andu itu ni mweumirie inyuothe mundu wothe mubinyiririku ni kwaga wira, mundu wothe urararabutite, mundu wothe mwana wake atarathoma, mundu wagite origitani, mundu urona ino thirikari ni irekereria andu. Ndurire iria ingi cia bururi wa Kenya irorota mugikuika ugatiriri inyue ni nyumwa twikiria thina-ini uyu, inyue ni nyumwa ikirie andu a thina mo kura na thina uyu umanite na kura cianyu na ninga mahoya umirai tweheria giconoko kiria twina kio.
Raila augite ni mandikeire munene wa borithi marua makube arurungani ugiteri muthenya ucio, akiuga marikia gukinyeria President William Ruto ndumiriri ino aga gutacukia ikinya mirurungano ino no ikathie na mbere. Najua kwamba watu watakuja katika center ya mji Nairobi, watatembea, wengine watakuja na transport tofauti, na watu watakutana hapo katikati ya mji. Kesho tutatoa taarifa kamili pale ambapo watu wataanza na pale ambapo wataishia. Asante sana kwa muda wako Mheshimiwa Raila Odinga. Tumeshukuru sana kuwa nawe katika runinga ya Inooro TV. Mwerere wa Inooro TV masio nimo tumana mothini wa muthenya wa mothi gatakatini ka maundu maria Mheshimiwa Raila Odinga akoro akiaririria oriri gutigite muthenya mutu na niguo muthenya wa murorongano ukoro ugitabanio na agikoro akiuga ati bururi no wibandite na no ikuthie na mbere na gutigirira ati maundu maya arendekithie thirikari ikoro ikibingia ni ya mabingia otoria mathiite na mbere na kwendekithio. Rito riakwa ni Masi Wadia wa Murithi. Thirikari nĩ yũrĩtie ahũri biacara mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtwarithia biacara ciao o ta mũtugo Jumatatu yũkĩte thengia wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Munini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte mĩbango ya ũgitĩri nĩ yarĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra ahũri biacara matikagio ona kana biacara ciao gũthũkangio nĩ arũrũngani. Gachagua nĩ amenereirie mĩrũrũngano ĩno akĩũria mũng'ethanĩro kũhe thirikari ihinda rĩa kũruta wĩra gũtarĩ ciagago. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Kianyaga kũrĩa athomagira, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari ndĩraguoyohio kana ĩkainainio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga Jumatatu yũkĩte. Munini wa President augĩte mĩbango ya ũgitĩri nĩ mĩarĩre na arĩa marĩ na itanya rĩa kwagagia thayũ wa mũingĩ kana kũhithũkĩra biacara ciene nĩ makang'ethanĩrwo na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ maabitha a ũgitĩri. I want to assure the people of Kenya adequate arrangements have been made in accordance with the laws of Kenya to protect life and property on Monday. And we ask the people of Kenya to go about their business and heed that. Munini wa President ateterithitie mirurungano eno iri na itanya tu ria kwagagia thirikari, indi thirikari ya Kenya Kwanza ndiri na ihinda ria kwananga kuona wira wa kurutira Kenya ni muingi muno. Tunataka kusema mumetuumiza kama nchi, mumepora mali ya nchi hii, mumeweka Kenya kwa CRB, mumetuachia debt ya 10 trillion. Hiyo yote mumetufanyia, tumenyamaza. Sasa munapanga ile kidogo tuko naye ya biashara, ati kupanga na Raila alete watu yake waharibu. After what you have done to us, is it fair? Is it fair? Is it fair? Raila Odinga na arumiriri yake moritio kuhe gitio wa Kenya aria matagakorwo mirurungano-ini, na uguo gutire mihango ya o muthenya agiriirwo ni kurugamio tondu kuri na mirurungano. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga. Hata ukituuzia hatuwezi nunua. Anataka kufanya maandamano, hajue haki yake inaisha wakati ana interfere na yule ambaye anataka kuendelea na maisha yake bila kusumbuliwa. Muache kuchochea wa Kenya. Allow this gentleman and our president to fix the economy that you made a mess of. And our president and this administration has a clear plan on how to revive and resuscitate the economy that you left in a deep hole. Rigathi Gachagua hamwe na aria mathomaga nao thukuru-inĩ wa imwana wa Kianyaga meranire kwambĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũcio nĩguo gũkĩria ikĩro ciaguo mathomo-inĩ. Tafadhali naomba wanafunzi na principal na walimu munitie heshima. Naomba tafadhali na nyenyekea, please dignify me. Let the school that I went to be on the national map. Yeah. And it's only fair. I have put Kianyaga on the national map. Can you also put me in the national map? Ndio watu wanauliza hiyo shule iko na 10+ ni gani? Hapo ndio Rigiji alisoma.
Si mungependa namna hiyo? Tene makahigura mawira mao Jumatatu ta mutugo makimeneria ritana ria toguria Azimio aria mirarugano aria maranyita baru ritana riri maugite he fata thirikari korobo ya Kenya makiga mwena mwihoko murugano uyu ni ugakorwo na umithio Gujiri wa Njohi ni wena ripoti ino. Muthenya umwe tu mbere ya murugano uria uraririo ni mbuto ya Azimio ugitetia kuongerereka gwa thogora wa muturire onjoria a mawira matiganite mucio wa Nairobi ni marutete maoni matiganite. Masejeri ni muhuri wa biashara Nyamakema akionania kwa kuiganira na itua ria atongoria a Azimio akioria president kunanira njung'wa na mungethaniro wetha kihonia kia mateta ma Kenya. Andu maikaraga thi makaraniria makoiga tuguthiu nigetha bururi ugie na njira tondu mahinda maria twenamo ni maritu muno kibiashara ona bururi-ini ni moi ni marituheirwo ni wathani tondu gutire mbeca. Aya magikumithia ndeto ino aria maranyita baru maugite matire na nganja ati murugano uyu ni ugakorwo na umithio. Na support maandamano 100%. Iendelee mpaka serikali isikize the common mwananchi. Tunataka bei ya chakula, stima na hizo the essential commodities ya kusurvive peke yake. Ye gakorwo ndi umwe wa kuhinga nduka yakwa guthie gutetera muturire wakwa na wocio ngi tondu riu haria tukinyete ri ndiona thirikari tetaraciria twina thina irona maundu tari kawaida koguo angikorwo kihoto ni kutuona twi hau ri ni ngagikorwo ndiho. Ingigiria mundu uri urenda guthi maandamano athie na tutingigiriria mundu guthi gwetha kihoto giake ni gukorwo o mundu hari na kiria ararwirira ni ithuĩ twine hoya rimwe tu ati uguo andu maratwira ati maandamano macio ni magakorwo mari ma thayu mahote kuiga thayu ni gukorwo ni kuri maandamano mangi mekikite o mwaka-ini uyu na tukona ni ma thayu. Maya makihanika ngwataniro ya ciama cia aruti a wira ya kotu iuriti aruti a wira othe makaroka o kuria mundu athukumaga muthenya wa Jumatatu matari na guoya kuona thirikari ni yarire mitaratara ya kugacirithia ugitiri. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gujiri wa Njohi. Muigi wa itura atia Baringo ya Rugogo ni utafanitie murugano utatia wongerereku wa ciiko cia kinai a wici wa maiyo kumahithukagira uduria utigite mundu umwe oragitwo na angi eri kugurario na rithathi na mahiu magana matatu makaiyo thegia firigisheni rirathi na mbere mwena ucio ona umuthi rucine mburi igana rimwe ni ciro aikare makiuga riria thirikari iraheire andu mweke wa guthama kwao ekinae onao ni marathamanirie nao na riu mari kuriwe muigi uri Harunjoroge wa Mainani wena ripoti ino. Aya ni aikari a itura ria yatia na matura mangi ma gicigo kia ubunge kia Baringo ya Rugogo makirurungana kurumirira uhauku wa ugitiri matura-ini ma gicigo kiu. Aikari aya marauga matirona bata wa mugururio wa maabitha mbiraru na maabitha borithi uria uratwarithio na mbere mwena ucio. Nataka operation, serikali nataka operation kila siku, lakini hakuna operation. Hatuelewi serikali kweli ni nini. Tunaambiwa operation inafanyika na bado tunaona tu wizi inaendelea. Iliali tunaambiwa ati jeshi wamejaa huko wanapiga bomu msituni kwengine. Sasa tunashindwa hii bomu wenye wanapiga wapi? Marauga thirikari ikoretwo ikianirira uria wothe maabitha a mbiraru na borithi matanyite gwika na uguo ekinae acio makamenya uria thirikari ibangite. So mimi naomba kwa unyenyekevu operation iwe silent. Wewe kuambia watu watatoka tutapiga bomu hapa. Hapana, hiyo ni uongo. Utafuta mali wakora wako. Jaribu kuuliza wanasema ati wanajeshi mpaka wanangojea wiki moja. Na wiki moja already watu wanauliwa, ng'ombe inaenda, kitambo ifike wiki moja hakuna mtu hapa. Ama hii operation ni nini? Because tunashinda sasa ni serikali wanafanya operation ama wanafanya operation. Kwa muhano marauga riria thirikari iriga kuria andu mathame imamu-ini cia ekinae niguo thirikari ihurane na ekinae na guthukangia cikaro ciao. Ekinae acio mathamanire hamwe na muingi wendi thayu na kuria riu mathameire ekinae aya manjiriirie kunyamaria aria marakorire. Tunasikia operation iko Kapedo, iko Kashela, iko Mochongoi na huko hakuna mtu. So inafaa watu walihama kwa huko, hakuna haja waende wapike mahali hakuna watu.
kiumia giki aikari aya Ayati amakoretwo mamurikitwo ni kinaya cio aria umuthi rucini maire mahiu 100 hakuhi na matura ma Korkon na Tandare kuria mugururio uratwarithio na mbere na ciatwarwo itura-ini ria Ramacha. Ira mahiu 100 ni marairwo na andu eri mararathwo na rithathi, na Jumaine mundu umwe ni oragirwo itharikira-ini itura-ini ria Kagir na mahiu 70 makiywo. Wapi Ruto, William Ruto? Wapi William Ruto? Wapi Muntigi? Kwa sababu Sawadi ile nataka Ruto kama rais wetu abe watu yetu, asitube hata kitu kingine, atube tu amani peke yake. Hii nyingine tutajiweza. Haduini Hai Noro TV, jitaguo Harun Joroge wa Maina. Na tukithina mbere ni kugite na njukanirio gatagati ka atongoria aria maretikira na aria mararagana na waki wa demu ya Darugo 2 mwena wa Gatundu ya Rugogo County ya Kiambu. Riu mubunge wa Gatundu ya Rugogo Joroge Kururia arauga ni aikitio ja ya mushamanio uria wereka gutafanio ni minister wa mai ari hamwe na atongoria matiganite county ya Kiambu. Karo Kinyugo Mourane wewe na ripoti ino. Kiumia kimwe thutha wa minister wa mai Alice Wahome gucemania na atongoria matiganite kuma kaunti ya Kiambu, umwe wa maundu maria maragiriria ari waki wa demu ya Darugo na kwaraniria na aikari aria maregete demu ino yakwo. Mubunge wa Gatundu ya Rugogo Joroge Kururia ari ceceni-ini ya Inoro TV augite we ndetirwo mucemanio-ini uyu uria wahutagia gicigo giake na niguo ahota gutemania mateta ma aikari. Ona ndionire abunge ya Kiambu County masamanĩtie kwarĩrĩria ũhoro wa demu ya Gatundu North na we ndũrarĩho na ndirĩho na matiranjũria ũragĩtĩtwo atĩ ũragũthi. Niĩ ndĩ mũmbunge mũthure na kura, niĩ ndiendetwo mũcemanio ona ũmwe, MC akwa matirĩ metwo mũcemanio ona ũmwe, leaders matirĩ metwo mũcemanio, na nginya gũtirĩ mũtongoria ũrĩ woka tiga gavana wa Matangi ũrokire kwaria na mũingĩ. Mĩario ĩno nĩyo ĩtũmĩte mũmbunge wa Juja kũmũcokeria akiuga mũcemanio ũyũ warĩ mũtangathe kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu, akiongerera atĩ Kururia nĩ kũrega-regete kũnyitanĩra. Akauga atĩ andũ macemanirie aterĩtwo. Mũcemanio-inĩ ũcio wekĩrirwo rũrenda-inĩ rwitũ rwa Kiambu County. Ũguo andũ othe nĩ mamenyaga atĩ ũtongoria wothe wa Kiambu nĩ ũracemania na CS nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa andũ arĩa mekũrĩa Gatundu North. Ngamwĩra mbogo itwaranaga ciĩ hamwe nĩgetha itorie mbara. Mubunge Kururia hinyĩrĩirie atĩ maiguanĩire na aikari a Gatundu ya Rugongo atĩ demu ya Darugo ndĩgwakwo kũu yetherwo gĩcigo kĩngĩ. Rũĩ rwa Darugo rũtithirĩire Gatundu North, nĩ rũthiĩte nginya na kũu Kĩanda, nĩ rũhingĩrĩrio oruo na kũu Kĩanda, Gatundu South na Juja. No kwenjeke demu, no tigũka kũgia andũ arĩmi na nginya mũtimateithagia. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩaga ofici thirikari ndĩngĩona mbia cia kũrehe ofici ya birth certificate, no cia kwenja mademu ĩrona. Yagĩte mbia cia kũrehe igoti, no mbia cia demu nĩ ironeka. Ikaga mbia cia kũrehe nginya kĩndũ ta college thĩinĩ wa Gatundu North gũtirĩ mĩaka ĩyo yothe. No marora kũrĩa bilioni ingĩtwarwo cia kweheria andũ, cia gũthamia mũingĩ, no Gatundu North kũrathamia. Na Kiambu County na constituency 12 tũtingĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Ithuĩ tũtirĩ na mbara na andũ a Gatundu North. Ithuĩ kĩrĩa tũrakinyĩra mũno nĩ ũteithio ũrĩa ũngĩkinyĩra andũ aitũ a Gatundu North na makorwo matikũheo matikweherio mĩgũnda-inĩ yao, matahetwo mbeca kana matakompensatetwo kũringana na kĩrĩa mũndũ enakĩo. Kũngĩgakinya atĩ ngucanio ĩno nĩ yahorerio na demu ĩno ya Darugo yakwo, maĩ maya magĩrĩire kũguna makiri ma mũingĩ wa icigo cia Kiambu na Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Rĩera gũkwĩhoya twambe tũhũmũke ũhoro hanini tũgĩcokereria tũkũrora maũndũ maingĩ. Na tugicokereria Soso bonchu nawe ugacokia bonchu itura ria mitahato riria riri githunguri gutamburwo ni mabũrũri maria maragia kĩfaranja.
Orige tugacokereria na tugithi na mbere itura ria mitato githunguri ni ritaburitwo ni farothi na mabũrũri maria maragia kĩbaranja ni guthomithia ciana rũthiomi rũrũ na aciari amwe gwĩthomithia nĩguo kũhotaga kwaranagĩria na ciana ciao hamwe na ikari arĩa angĩ. Rĩu aciari nĩmerekithĩtie thukuru iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ kũiyũkia mathomo ma rũthiomi rũrũ irathi-inĩ ciothe. Mwanjĩrĩria wa gũthomithia arutwo rũthiomi rwa kĩbaranja itũra-inĩ rĩa Mĩtahato ndeciragia nĩ gũgakinya handũ itũra rĩrĩ rĩtambũrwo na kũgucĩrĩria ageni kuma mabũrũri marĩa maragia kĩbaranja. Number 1. Good. Gwakinyire handũ arutwo na aciari makĩanjĩrĩria kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ kwĩruta rũthiomi rũrũ. Na ngiuga kwanjia na library ngĩcaria mabuku ngĩona mabuku ma library ma kĩbaranja ngĩmarehe gũkũ ndieciragia ciana nĩ cikuona interest no ciana nĩ ciacokire ikĩanjia gũka cikiuga nĩ ikwenda gũthoma kĩbaranja na ngĩmenya gũthoma kĩbaranja wĩ mũnini nĩ raithi makĩria. Itanya rĩake rĩarĩ rĩa gũthondekera arutwo a itũra rĩrĩa aumĩte gacĩra ga gũcaria mĩeke ya mawĩra na gũkinyĩria rĩu akĩhũrwo njeki na macukuru ma gũkũ gwakĩrwo kĩrathi kĩa mwanya gĩa kũigwo mabuku na indo cia kũhotithia mũingĩ gũkũ gũthoma na kũnyita kĩbaranja na makahota kwaranĩria na aikari a mabũrũri marĩa maragia rũthiomi rũrũ. Tondũ ngwĩciria marenda kũmenya atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũkũrario gĩkabira gitũ. Rĩu nĩ makiugĩte nĩ megũtũteithia ona nĩ manjĩtie gũtũteithia nĩ marateithia ciana ici nĩ matũreheire mabuku library nĩ matũreheire tũkompiuta hau tũrĩa twakũruta wĩra koguo nĩ tũgũteithania nao tondũ nĩ marenda ũhoro ũyũ mũno. Icera-inĩ rĩake barothi wa Faranja augĩte hamwe na barothi a mabũrũri marĩa maragia kĩbaranja nĩ mekũhũra njeki cukuru cia itũra rĩrĩ na mabuku na arutani a gũthomithia kĩbaranja nĩguo marĩkia cukuru mahote kuona mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Nina furaha sana kwa kuja hapa nĩ rũthiomi rũmenyekete wega gũkũ Mĩtahato aciari na ciana makĩhota kwaranĩria na kĩbaranja ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mamenyeke mabũrũri-inĩ mageni. Kifaransa imetuma tujulikane kwa the map of the world kwa sababu it is the first village which has made us which has learned French. Mũndũ kũmenya foreign language nĩ wega tondũ nĩ na opportunity nyingĩ cia wĩra tondũ mawĩra maingĩ ndũngĩcagũrwo twa language nyingĩ ona aciari aitũ nĩ mambĩrĩirie gũthomithio nĩgetha tũkahota ku-interact nao. Ona mĩcemanio gũkũ ĩgĩtabanio na rũthiomi rũrũ kũrĩa hamwe na nyĩmbo na marebeta ciothe ikĩonanio na rũthiomi rũrũ rĩu magĩtiga arĩa matarĩ maramenya kĩbaranja gũtukanĩrwo na kwĩrirĩria kũrũmenya. Bonchu kunde kugeithania nake ũcio ũngĩ agacokia bonchu. Rĩu twana tũu tuokĩra ona tũtinjũragia wĩ mwega cũcũ tũnjũragia cũcũ bonchu nawe ũgacokia bonchu. Gwitũ kĩbaranja rĩ nĩ gũtũmĩte nginya ambassador wa Faranja akinyie magũrũ gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa ngumo ya mabu ya bũrũri atĩ Kenya kwĩna itũra rĩtagwo Mĩtahato rĩ kaunti ya Kiambu rĩaragia kĩbaranja. Mũigana wa arĩa marathomithio kĩbaranja itũra-inĩ rĩrĩ ũratanywo kuongerereka thutha wa icera rĩa barothi aya. Namba nini ya arutwo arĩa mambĩrĩirie gũthomithio kĩbaranja kĩrathi-inĩ gĩkĩ nĩyo ĩgucĩrĩirie nginyagia aciari a itũra rĩrĩ gũkorwo makĩaria kĩbaranja ũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ mabũrũri marĩa makoragwo makĩaria kĩbaranja thĩinĩ wa thĩ. Swae a Mĩtahato Jimaper Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tago Charles Gĩkunga wa Kariuki
na tugithie na mbere ni ati family imwe kuma itura-ini ria Biriri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni County-ini ya Nyeri nirahoya kihoto kia mwana wao thutha wa kiria marauga ni kairetu kao kaukuru wa miaka 14 kuhahamu kimwiri ni mundu makoragwo mariganitie itura-ini riu kurigana na nyina wa kairetu gaka karia kari kirathi gia form 1 tariki 3 mweri wa gatatu mwaka uyu niguo mwikwiru ucio ohire kairetu kau barabara-ini akohirie barabara-ini gakiuma nduka agikagucia na gugatwara kwa mucii na ukanyita kihenya. Kate Muthoni na riboti ino. Ni itora ria Biriri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni County-ini ya Nyeri kuria turaingira mucini uyu na gukora kairitu gaka ka ukuru wa miaka 14 kari na thina wa guthie wega kuria turataririo gakoretwo na thina uyu kuma tariki 3 mweri uyu riria kahahamirwo ni mundurume mariganitie. Oka ni ajirire ni anyitirwo na atwarwo na kinya kuhuthirwo aruto nguo na mundu mume aruta nguo na mutwara kwa nyina mwanake akimutwara gitini na akimuruta nguo. Kairetu gaka karia twaranirie nako tukahithitio thio ni undu wa ugitiri karatutariria ati mwikwiru ucio akagucirie kuma barabara-ini gakiuma nduka kugura mucuma thutha uria agatwarire kwao mucii kuria akarutire nguo na gukahahama. Ru anyitite ngingo na kicoka kinyita guoko. Riria anyitire ngingo na guoko kigucia kidwara kuu gwake kuu kwa mamu wao. Riria ndwarire kuu kwa mamu wao nirio riu ajiri kujira twike maundu moru ningi mwira ndireka tondu ndarwara ndakundwara thibitari na mamu ni makurakara. Ni riria ndamwirire uguo nionire ndirenda akiruta nguo ye na ni akinduta. Riria ndutire akianjia kunjika maundu moru. Kuringana na nyina wa kairetu gaka we na family yake makoretwo na ihinda iritu kuona mwikwiru ucio ni akoretwo akimarutira mukana na oho kurerikana ati ni kwari na igeria ria uiguano nja wa igoti gatagati ka ithe wa kairetu gaka na family ya mwikwiru. Ni wa mbere kundu ngukwira ni nderitwo njethe buku ya thibitari njine nigetha cirothire ngimwira na tikafongia kioirio cine tondu ni ndamenya ndiri guku ri ndi ibuku akijuria iko ngimwira niona nire agikondo nariona ri ni ndani ndi kuria riri kiambia riu gutunegenera agitira nginya no atugere ngero no atuhure ati ni turamunogia hakiri ti maundu maria tureka tondu riu ni twarurumukia ndeto na ni ati ni ugiteithire ni ndingera mututeithia tondu nginya sade no baba ni areta kurwa kiuga akikinya no atuhurange nginya tunekage maguru. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa ciana kaunti-ini ya Nyeri Kung'u Mwaniki ni ahingurite fairo igoti-ini ria Nanyuki niguo guteithiriria mwana ucio kumana na mogwati maria mangi mung'ethera. Cira ucio ni wa ripotirwo kuri ithue na wa ripotwo kuri ithue ni ndakorirwo ngicontact borithi ngicontact OCPD wa Kieni East na ndamu contact agikinjira ni hari na unyitite akinjira ni ekurumirira na nituikarite nitukoretwo tukiaraniria na arakinjira ni araurumirira. We are actually out on manhunt. We want to arrest the culprit who is still at large, and we have been informed of his whereabouts, and as we speak now there's a team that we've sent on the ground to try and find out where we've been informed he could be hiding in. Ruhonge rwa ciana rugite aciari a Nyeri magirire gutigira ni mahura riboti riria ngero teno ya yumiria niguo gutigira ati ciana ni iragitirwo kumana na uhahami uria maugite ni wingihite. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Tukakihoka kihotokea mwana ucio ni gikorwo gigithingatwo na tugithi na mbere. Minister wa urimi Mithikali Nturi ni oritie arimi kwiyandikithia na mubango wa thirikari wa kuhe arimi fataraitha ya thogora mubashirire. Nturi augite thirikari igukorwo ikirumanirira na mubango wa gwikira riboti ciothe cia arimi ng'enda-ini cia ukinyanĩria itemi-ini ria kung'ethania na unyihu wa irio guku bururi-ini. Angige Wanyamu ni na riboti ino.
thutha wa arimi icigo-ini ngũrani gũkorwo magĩteta nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ya thogora mũbacĩrĩre kuma kũrĩ thirikari. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi atongoretie maobitha ministry-inĩ ĩno kũnyagia bataraitha ĩno thito-inĩ cia irio nyũmũ mwena wa Narok na taũni ya Naivasha, arĩmi makĩũrio matikahũthĩrĩrie mũbango ũyũ wa thirikari amu nĩ ũracangĩra hanene harĩ kũgũithia thogora wa ũrĩmi. Naomba mjiandikishe ili sasa wakati nafanya planning na budget ambayo inakuja nijue wakulima katika taifa letu ni nambari kiasi fulani, na subsidy ama sile products ama program yetu nataka kuexpand itoke tu kwa fertilizer, iingie kwa mbegu, iingie kwa mandawa, na bila hizi nambari itakuwa ni ngumu tuelewane namna hiyo. Bataraitha ĩno ĩkinyĩtio makũmbĩ-inĩ maya o rĩrĩ mbura ya kĩmereri ingĩte icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa ĩkinyĩtio mwena wa Naivasha. Arĩmi a kuma matũra marĩa marigicĩirie Naivasha ta kaunti ya Nyandarua magĩtanywo kũgunĩka. Ripoti hii ina watu wa kutoka kule Nyandarua wanafika kuchukua hapa, na ni vizuri niambie wananchi sasa ya kwamba kutoka wiki ijayo hamtakuja kuchukua fertilizer hapa. Tunataka kupunguzia ile distance, na tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumeweka ama tumeleta fertilizer kule Orokalau na kule Kipipiri. Linturi oete kanya gaka kũria arĩmi arĩa marĩ na mbembe makũmbĩ-inĩ metĩkĩre kwenderia thirikari o rĩrĩ thirikari ĩrũgamĩtie ũrehi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Na nilisema hivyo sababu sikuwa nataka mkulima wetu apatwe na haya mahindi na michele ya pesa kidogo asinde kuuza mazao yake. Maseneta na wengine. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na tũgĩcokereria atumia a AIPC mwena wa Murang'a marenda njohi na bagi hũranwo nacio kaimana. Na tugacokereria oro wega tugithi na mbere. Bunge ya Kiambu nĩ hĩtũkĩtie ũiguithanio wa mũingĩ wa kwendekithia kuongererwo kwa mĩthubarĩ ĩngĩ mũgwanja kaunti-inĩ ĩno na gũkinyĩria mĩthubarĩ 13. Ikinya rĩrĩ nĩ kuga rĩu kũrĩ na kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 3 ikuongererwo gĩkabu-inĩ gĩa kaunti ya Kiambu cia ũkũria wa matũra. Kumanagia na kuhikwo kwa mahinda ma rĩrĩa bunge ya kaunti ya Kiambu ĩbatiĩ gũkorwo ĩhĩtũkĩtie mendekithia ma mũingĩ ma kuongererwo kwa mĩthubarĩ, rĩu kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩcoketie riboti ciao, nayo bunge ĩkahĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. Gavana wa Matangi akoretwo agĩthingĩrĩria atongoria a icigo iria ciendekithĩtio gũtuĩka mĩthubarĩ kwarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa megũteithĩka na ũrĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩgũkinyĩra mũingĩ oro na ihenya. Wanabiashara wa Thika, kama mtu anauza nini, kama wewe ni hoka ama ni nini, kazi ile itafanyika tukipata city ni kuimprove mahali wewe unakaa, uishi vizuri na ufanye biashara nzuri. Kuja hiyo Thika tuambie watu ukweli, tupange vizuri, na mimi najua majority of the people kulingana vile wameniambia they want Thika to be transformed. Leo icigo cia Kabete, Rari, Githurai, Gatũndũ ya mũhuro, Juja na Gĩthũngũri nĩ imwe cia iria ciambatĩrĩtio ikĩro na gũtuĩka mĩthubarĩ. Ũguo kumagia mwaka ũkĩte wa kĩmbeca, Kiambu nĩ kwamũkĩra ciringi bilioni 3 kuma kũrĩ bengi ya thĩ cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ. From the introduction of these 6 municipalities within our county will be the leading one in our country. Ndoto yangu kama governor ilikuwa ni kwamba hii pesa mnapata, hii mnaona tunapata saizi, hii 6 municipalities itatuletea karibu 3 billion kwa kila mwaka. 3 billion. Tukiongeza hiyo bilioni moja tunapata 4 billion. Kwani tutajikuna tukiwa na hiyo pesa? Hiyo pesa itakuliwa na mtu sini kwenda kwa watu wetu. Tauni ya Thika ĩrĩa yendekithĩtio kwambatĩrio ikĩro gũtuĩka mũciĩ mũnene ndĩambĩte kũheo maitho kuona mũingĩ gũkũ ndũiguithanirie wega igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ. Ũguo kamĩtĩ ya mwanya no ĩgũcoka kũgĩa na cikaro cia mũingĩ kuo nĩguo maranĩrie rĩngĩ. Na lakini wasikia tu wengine mtu anaenda kudanganya watu ati Thika ikikuwa city ati mkate itapanda bei.
Nairobi mkate iko bei kali kushinda Kiambu. Mwingine anaenda anadanganya hawkers. Ati hawkers sasa mtafukuzwa na nyinyi ni wana Kiambu. Ukienda London, ukienda New York City ile ya zamani sana, kuna watu wanaitwa street vendors. Kwa jina lingine hao ni hawkers. Tofauti ni ule mtu mwenye ni hawker ama street vendor anakaa kwa njia gani? Hado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera o hamwe na mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ Carol nĩ rũharĩirie thikũ 2 cia gũthomithia arĩmi kũhanda mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire kaunti-inĩ ya Embu. Mathomo maya marĩa maharĩrĩirio kiumia gĩũkĩte merĩgĩrĩirwo gũtara arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, mĩmera ya gwĩtiria mbura nini, oro hamwe na kũrĩma irio cia ũndũire iria ciĩtiragia riũa. Turela arĩmi first of all mavande mapema kenda kavura karaga kaura kanini makabota gutumika kira gikavandwa ringi nacio mavande mbeu iria rakura na rua na evenya na matika mundu na ringi methiro makithikiriria vura maragitatia marathomithwa. It's very important mundu akathikiriria mataro ma experts. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe nĩ twĩtĩkĩre ũgarũrũku wa rĩera wĩkuo nigetha mihandire itu tugerie kuhanda mimera mingi oria kwahotetheka. Ndukahande mbembe uge ati no ci wahanda, ndukahande mboco uge no ci wahanda. Geria igucoka kiundu-ire itu tumenye ati kwina mumera wetagwo mwanga, kwina mumera wetagwo murio uria umagiriria rĩera, ati ona ringi arariwa rare piu mundu ngiaga kanyamu ungirugira mwana na technology icio ciothe ni cionekana guku gwitu gwa Karo. Na kwoguo muthenya ucio wa field day wa open day 21st and 22nd March arĩmi othe nĩ marahoya magoka opposite Kangaru Gaos guku Karo, na mbegu icio imwe na mbegu icio nĩ cionekanaga guku na nĩ ikonekana bei ya raithi. Kwoguo inyuothe nĩ ndamuhoya mugakinya guku. Nĩ tugakorwo tukionania indo ta varieties cia mbembe na varieties cia mboco iria ikuraga wega, na ithuothe gũtirĩ mũndũ tamenyete ũhoro wa climate change. Nĩ turamenya maũndũ ma mbura nĩ macenjetie, na kwoguo tũrĩ na mĩmera kana ta mbegũ cingĩhota gũtuĩka nĩ ikũhota maũndũ maya ma climate change. Mboco cigũkũra na ihenya, mbembe igũkũra na ihenya, twĩ na mĩrĩo, twĩ na cassava kana mĩanga, mbegũ cia mĩanga, no tũrĩ na mbegũ cia mĩtĩ ta avocado, maembe na mababaĩ na mĩmera mĩingĩ nginya mĩtĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhanda ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩgetha tũhote gũthara maũndũ marĩa matũrigicĩirie kana the environment. Na hatumia a kĩũngano gĩa kanitha wa AIPCA kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makaire thirikari na honge cia ũgitĩri kwambĩka mbara ya kũhũrana na thũgũrĩ ya njohi cia ibango, bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Nĩ tũgũkorwo na riboti tũgĩcokereria. Na tũgĩcokereria kanitha wa ACK nĩ ũhingũrĩte irathi cia JSS thukuru-inĩ wa Thika Memorial. Goko Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Otore rũĩ rũhoreragira haria ndia ĩrikĩire mũno rĩ, no rotagwo tabarĩra ya rurumuka ĩhorereire na ĩkarikĩra kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Tugakuharĩria ũtabarĩri mwega mũno, tukanjia na gũthathaiya Mũrungu. Tugacoka harĩ ciana cia rurumuka. Twari
twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra. Mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩ marutagĩra wĩra. Tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ. Mũciari atakũrathimĩte irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire. Aini gũkũ kwa rurumũkarĩ matingĩniara enaguo mũtukanio mwaki ũkũniario nĩkĩ nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV. Me tell my man say tangulini ni parare mimi aje combato jali sanse alafu pale na riu tugacokereria niguo kumenyithĩtie atĩ atumia a kĩũngano gĩa kanitha wa AIPC kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makaire thirikari na honge cia ũgitĩri kwambĩka mbara ya kũhũrana na thũgũrĩ ya njohi cia ibango bangi hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, atumia aya marauga athuri ao ona ciana ciao cianake nĩ morĩire njohi-inĩ na ũguo magatigĩrwo mũrigo mũritũ wa kũramata mĩciĩ. Nĩ kanitha-inĩ wa AIPC taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa atumia a kĩũngano gĩa kanitha ũyũ macemanĩtie kwarĩrĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩciĩ-inĩ. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ Samuel Gathanga na ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa kĩũngano gĩkĩ, mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Nĩ harĩ na bata wa mbere kwaranĩria, andũ magĩe na njĩra ya kwaranĩria rĩrĩa marakarania. Eke mutumia na muthuri mbere ya kuoya ngundi kana kindu kiria kingi uguthe uri ungi ni kugia na undu wa kwaranĩria. Amwe ya atumia aria twaranĩirie nao morĩtie thirikari ithie na mbere kuhurana na thũgũrĩ ya njohi hamwe na wendia wa ndawa cia kũrebia, kuona mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte na ĩngĩ ĩgathingitha. Athuri aitũ nĩ morĩire njohi-inĩ, mĩrigo ĩgatigĩrwo atumia, na nĩkĩo nĩ tũrenda gũkũrania nginya ithuĩ atumia nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ mũrigo ũcio woka ndakaigua kwĩgera ngero, nĩ tondũ nĩ atigĩirwo ciana, nĩ aracithomithia, nĩ irarĩa na kwĩhumba. Ũguo nĩkĩo tũkĩte tũrĩ ta atumia twarie na mũgambo ũmwe. Atumia nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mũtumia nĩ akuĩte mĩrigo atĩ ona agĩthiĩ na njĩra ũguo ũrona atumia mo magĩthiĩ makĩyaragĩria. Ti kwenda mendete, nĩ tondũ ũrĩa matitikanĩtie maũndũ kuma mĩciĩ yao handũ hothe ũkona mũtumia ti therũ nĩ overburdened. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge Betty Maina ũrĩa ugĩte nĩ manyitanĩte marĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũhũrana na njohi ici. Bata nĩ twĩtĩkĩra nĩ tũkwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, tũkoragwo twĩna program cia atumia nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa mental health, tũmenye ũrĩa tũkũnyitĩrĩra ciana citũ, tũkũnyitĩrĩra athuri aitũ na tũkũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ. Atumia aya maugĩte njohi cingĩhũranwo nacio mĩciĩ yao no ĩrũgame. Na koguo mutumia ũyũ nĩ aratuĩka depressed na stressed. Na koguo ta kanitha twamarora tukona mena thĩna mentally, mena thĩna wa mental health, na nĩkĩo tũkĩrĩ na mandagĩtarĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha marĩrio ũhoro wa mĩrĩre na marĩrio mũno ũhoro wa mental health, na nĩgetha tũthondeke mĩciĩ itũ, tũthondeke bũrũri witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike nĩ orĩtie thirikari ĩtherie ũhoro ũkoniĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo na mabuku marĩa magĩrĩire kũhũthĩrwo gũthomithia arutwo a junior secondary na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na arutani kũigana nĩguo kũgitĩra arutwo amwe matigatigwo na thutha wa mathomo-inĩ. Wanyoike arĩtie ihinda-inĩ kana hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra mwaka mwerũ wa irathi hamwe na rabu cia junior secondary senior secondary thukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial Church. Keti Muthoni ena riboti ĩno. Mwaka ũyũ wa irathi cia junior na senior secondary ũrĩa wakĩtwo thukuru-inĩ wa ACK Memorial mwena wa Thika ũrerĩkana kũhũthĩra ciringi mirioni 83 na ũrĩ na ceceni ya kwamũkĩra ageni na aciari, irathi itiganĩte, rabu, wabici ya arutani na puru ya kuonia arutwo gũthambĩra. Ciana citũ cia junior secondary school cikoretwo igĩthomera kũrĩa tũthomithagĩria ciana iria ingĩ, na ũrĩa tũgire nĩ tũkwenda gwaka thukuru ĩrũgamie nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya, na nĩkĩo twahingũra mũthenya wa ũmũthĩ thukuru ĩno
ĩrĩa yumĩte kana twakĩte na ciringi mirioni 83 mbeca icio irĩ rũni rwa kũheo nĩ bengi. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyuike agitongoria igongona rĩa kũhingũra irathi ici augĩte nĩ igũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũtambĩria arutwo gĩthomo na njĩra ĩgwete. Koguo nĩ mweke mwega wa kanitha kuoneka nĩ ũnyitanagĩra na thirikari na ndĩna gũcokeria ngatho athuri a kanitha na kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩa cukuru ya Memorial nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya ũritũ na itua rĩa gũtwarithia gĩthomo na mbere torĩa thirikari ĩrenda. Wĩra ũmwe wa kanitha nĩ kũgeria gũthomithia ciana na gũcicokia Biblia-inĩ nĩgetha mahote gũkũrana ũru na wega, na nĩgetha ciana ciambĩrĩrie gwĩtigĩra gwĩka mĩtugo ĩyo ĩtagĩrĩire nĩgetha ituĩke responsible people. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Wanyuike orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yathathaũra ũrĩa mũtaratara wa gũthomithia arutwo a junior secondary wagĩrĩire gũkinyanĩrio na oho ĩtigĩrĩre nĩ kũrĩ na mabuku na arutani a kũigana thukuru-inĩ ciothe cia thirikari. Nĩ ihoya ritũ atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩheanaga mwerekera ũrĩ na waragania igũrũ rĩa gĩthomo kĩa junior secondary school nĩgetha arutani aitũ na boards iria tuthondekete matikagie kuona ta hena handũ hena kamweke ga kwaga gũkorwo matekũmenya nĩ atĩa kũrendekana nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa junior secondary school. Especially cukuru cia kanitha thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũka na mũbango wa gũciteithia na gwenda gũcoka mwaka wa 1999 backward thirikari nĩ yaheanaga arutani kũrĩ thukuru cia makanitha magĩcoka makĩeheria na mũbango ũcio ũngĩcokio no hote gũteithĩrĩria kũmanage kana gũtwarithia gĩthomo na njĩra njega thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe. Kũhingũrwo kwa irathi ici gũtanyĩtwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa junior na senior secondary thukuru-inĩ ũcio na makĩria kuona atĩ hau kabere arutwo a junior secondary marathomagĩra irathi cia mũthingi iria itaratwarana na gĩthomo kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na gũtwĩhokera mathaa maku. Tũkwĩhoka maũndũ marĩa mothe ũkwendaga kũmenya ma mũthenya wa ũmũthĩ twagũtambũrũkĩria na njĩra ĩgwete. Hau nĩho tũratirihĩra na tũgũtiga moko-inĩ mega ma team ya wĩrekererie ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adisia, mũndũ ũgwĩtwo DJ Quiver na